Good. Na wega muno makiria mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri ugithii na mbere na kwirorera tafarire eno ya Inoro rucini. Njoroka githiji ni makomarikia na mwecimu wa Wanjiru Wachege mekurungaga cioteti. Reke nani gutware wonjoria-ini. Reke ngwirire kundu ngicera wone mbeca na maitho. Ukoro wi mundu ukugacira maundu-ini maria ekaga. Thiini wa studio ndenda kwamukira former hawker Edegido cia miariro mari 10 20 bei karibu na bure. No umuthi uyu ni CEO, Chief Executive Officer wa kabuni thuthuretie na ngona ina wigerereki. Kabuni etagwo VMAX Business Tours na ritwa riake ni Milka Wambui wa Mwangi. Kwao mucie ni Mathioya County ya Murang'a. Ni hao kama guda mene how are you? I'm good. Karibu sana. Asante sana. Yes, Madam CEO. Oh yes, by the grace of God. Neguo Nikunyiha kuingi muno. No akiigwa no wake magwetera. Turutitwo kuraihu ta tiri wake. One. Kuria bei karibu na bure mari kuja chukua bili moja ngepewa bili. Ukoguo ni tha cia Ngai tukinyitie haha. Ona gweteka CEO wa VMAX Business Tours. Neguo. Ngumonogo cicio the icokerere. Ni uri wendia dawa ya mende? Dawa ya mende. Na kuguni. Dawa ya mende na kuguni nyendetie. Mutumio agereire episode nyingi muno. No ageraga episode icio oe hokete Ngai. No nake Ngai one mumando muno. Mundu wothe witumaga na nikio ndimeraga moke metume tuthie China. Ngai ndakamuma. Tondu Ngai ndari thome. Atoi. Riu thaici Wambui wa Mwangi gucokaniriria andu milioni 10. 10 million viewers. Mari thiini wa bururi na nja wa bururi. Ndajiria kwaria ndeto cia kuo muthenya wa ira ngogoyo. Ndukimageithia kuingi muno. Reke ndimageithie. Ujiraga kirima nikio giki. Reke ndimageithie eroreri othe a Inoro TV. Ni ngwenda kumugeithia hamaritwa makwa njetagwo Milka Wambui wa Mwangi kana wa Bernard Kaguatha na ni akugeithia muno Mr. Kamau. Na gucokeria Ngai ngatho ni guciarwo kuria gwetagwo Murang'a kiria-ini Mathioya. Kuu nakuo ugacegeithio ni aciari akwa metagwo Mr. and Mrs. Mwangi Njagi. Muthuri ucio wetagwo Iregi na maito Wanjiru. Ndi macokageria ngatho muno ni kundera na njira ya ukristiano na kunyonereria njira cia Ngai. Na nie ngakigimara na ona ndakigimara ndikire ndakiuma cio na ni ukigeithirio ni mutungatiri wakwa etagwo Apostle Joseph Murimi. Ndagaitheka muno ni wa kanitha riku? Etagwo ni wa kanitha yetagwo Blessed Church of Christ Fellowship. Na wacoka wageithio ni muthuri weho wi mutiku muno na nyambe ndimucokerie ngatho etagwo Mr. Maina wa Top Marine Cargo. Acio ni wandu aria tukoretwo tukiruta nao miaka yothe ngoretwo ngitwara andu kuria gwetagwo China na Top Marine ndiriaga gukinyia indo cia client citu. Riu koguo ngeithi cia Maina wa mukire na tumacokerie ngatho ile twita VMAX ni gukorwo makinyitie indo taru aria twari China mweri wa gatatu na wa kana already indo ciao ni moete na Top Marine ndiri ya fail. Riu koguo twoka haha na gitio kiu gia kumera ni thengio muthi ni tondu kono mage gukinyia ona ni no nginyitwo ngingo. Asante, karibu sana ngeithi cio ciothe ndaciamukira Mr. Maina wa Top Marine mutungatiri ona aciari na muthuri ndugakiriganirwo ona muthuri ogwetwo Bernard. Amen. Ure mwana wa Wanjiru na Iregi tatwire atiriri wa Wanjiru na Iregi wambiriria maundu maya niki gigutindikaga niki wiguaga gigutindika ngoro-ini na meciria-ini maku ukenda gutwara andu bururi wa China? Kama ureke njuge hindi ndareragirwo kuria kiria-ini ri gutiari kuhuru na ingiuga uguo mami na baba ni magukonfamu ndeto iyo tondu ni twatua kahua muno tugitwaraga Githii ni twageria kuri maikwa nduma na riu hindi ria Ngai atundeithirie ngigimara ri ni ndaiguire no nyende gucenjia kuma kagio-ini tondu haitu hare hetagwo kagio-ini Murang'a no nyende kuma kagio-ini na nirio ndakianjiriirie hooking ndagithire mbambire gukihura giceceni kuria mwena wa Rware na kuungia bangi ndimendeirie ticio ngamenderia kuburi dawa ya kuguni dawa ya mende no Ngai na gatondu no muhoke kuri ginya vesti kila kindu ni ariro yothe ni manjuika kere road ri ona no nduga megiti so
ngacokeria Ngai ngatho tondu ndi hau Gakere Road ni ho Ngai anjariirie koguo nie ni njiraga mundu ndukana despise your humble beginning kana kiambiriria giaku kinini ndukana kinyihie ni tondu hau no ho Ngai ndaiguire anjira no wambiririe kana no uthie China indo ici wendagia ri dawa ya mede made in China dawa ya kuguni made in China vest made in China ngikiuria kae ke China eno kiri naki riu ni ho Ngai yaheire kioneki ngiciria uria ngithie China ongeka hokingi ciakwa ngithie handu ngithie ngikombera tubeca tunini ona ndiare na mbeca ndimeraga kama ndajiriirie guthie China na ciringi 20 ndari hatirifu ndakombeirwo 250 hindi yo twathiaga na 200 ngiriha 200 50 nicio cia passport nicio cia kuria kunyua na kila kindu koguo ndatigirwo na ciringi 20 iria cingigura murigo no nake Ngai tondu ni watha nyingi njuri ici wonaga twikirite kama witu magwo na neti nakoragwo thiini hindi yo China ndakagurire 1 yuan hindi yo yari equivalent ciringi 17 cia Kenya Ngai ici ni equivalent ciringi 20 riu nie hindi ria ndonire ni 1 yuan na guku karendio ciringi 500 ciringi 17 na 500 ri undu kuona Ngai ya kuhura yutani hau niho Ngai yahurire yutani muturire wakwa na nikio njiraga andu mundu wothe wina kindu giake ciringi yake na ni uraigwa no uthie China ukangaia gukuhingurira maitho kuu konda ikarire o hare arware ri ndingionire undu wa gwika ate wa gwika tatwira atiriri Milka Wambui wa Mwangi kuma Vimax Business Tours niwe CEO no nyende utwire thabari iria mwiriga kuria bururi-ini wa China yathire atia nigetha njigwe kana uria andu manjirite niguo gutwarana ria mwico ria murari China gwathire atia Wambui ria mwico ria turari China na ngeithia grupu yo twari nayo na ndimacokerie ngatho muno na njuge thengio ni andu aria othe makoretwo makihoka Vimax Business Tours gwiraga ithu tukoragwo tutongoretio ni wigiririki na kuigua ati kiria twamerira guku ni tukumanengera ni tumeragira uhoro wa kumatwara marima kana factories ini na ni twathire nao na tukimatwara factories ini actually kama uria kwira I have 4 on board aria twathiete nao mathiete kwamba guthie kuona mundu atikia kigura tuindo tunini theu tha ici mundu arathire arekinyira aretha mbeca haria gwetha riu turacoka nao ni tondu andu acio already ni akenu na indo ciao ni nginyu riu koguo nie no njuge mundu wothe ukaga guku kwa Vimax wa mbere tumwiragira ni tukamutwara iganda-ini twamutwara kuria iganda-ini kiria giothe akugura kuria China price ciayo kana bei kana faida ni akuona faida ya kuma maita mana maita matano ona kuri indo cingikuhe nginya maita 10 andu acio tuikurukaga nao kama makanjuragia Wambui toko twariria andu no ko ni China mararia tugako ni turahitania mierio na nikio njiraga mundu kari guoya kainokeire nyina horo cio ni nda confirm tondu guo noguo njiritwo koguo uria woiga na uria aria murari nao moigite ndeto icio ni ciekirwo mukonde ni ciatwarana na ni ndakiona China ndirago twara uru reke tuge atiriri ungiona undu ndiroka ngamera o hindi ri ndakwirire kama gavana wa Ngogoyo ati nie ngaiga kiburithi tondu njitagwo Wambui ruriri rwitu rwatonga ako kwi mundu mutana no Wambui nie nyendaga kuhe andu uhoro ngamatwara kuri uhoro ucio ri ni tondu tutraveraga nao nigetha mundu agathia kona indo icio kuria iri ngamuonia kuria agusource agatwara kwa kambuni ya Top Marine kuria gwitagwo China na Top Marine ikamarehera guku Kenya riu koguo mundu ucio ona ati kindu giki araguraga ciringi 3000 China akigura ciringi 500 mundu ucio oka clear ringi na ciringi 200 koguo kindu kiu kia mukinyira guku Kenya na ciringi kindu 700 800 koguo ni ahota kwehutia atiriri broker ya broker kiu nikio gikoretwo tukihutiria andu mundu kinyite gutwara iguku kuri tatheria wega hau utana waku ni uriku tondu uga wi mutana ni wega utherio wa utana wakwa ni wariri kumerira uhoro wa indo kuria iri China magathie magathie makagira indo marima ma China ene tondu undu ucio ri kuri andu maui no makirite naguo riu koguo no njuge ati niko matanahira de matanaheire information good na muge mutwiraga ni mutare ni gwenda gotheri hau hotana wa Wambui tatwira wabici cianyu ciekui na namba cia thimu ithwe twetagwo Vimax Business Tours na maigire kuria mitambo-ini maturaiki na matufollow tukoragwo Shiada House guku Nairobi Kamau kwina street etagwo Koinange Street haria rugongo wa City Market kidogo ni makuona mukawa etagwo CJ's direct opposite ni makuona Shiada House na andu aingĩ mahithanagia Shiada House na Shiada Market ti Shiada Market Shiada House iri Koinange Street
moka haria Koinange Street moke 7th floor moke office 704 kou nikuo magukora Vimax Business Tours na namba iria mabatie gukorwo makihura thaa ici ni 0725 811 911 0725 811 911 icio irahurwo no Kamau mundu uri arenda guthie China mweri wa 10 kwina kigomano kinene kiria gitagwo the Canton Trade Fair na nikyo gitwoka kumenya good itwoka kwaririria the Canton Trade Fair in China na no amenya street no mukoragwo Koinange Street yes. no ni mundu wake abaita gurite broti hau na ndirengwa ni ukuguya ni nguguteithia riu chaikwe ni ngugia broti Koinange Street no nginya ugigia in fact ona iru ndu nikimenyanete na itonga icio cia area cia Kiamba good reure yes. Canton Trade Fair watura ni ya mweri uriku ni ya mweri wa 10 mweri wa 10 October mweri October 10 ginya mweri 24 icio ni wiki cigana kama igereji horu ne thiko 14 ne thiko 14 turamatwara kigomano kiu kirehaga all Chinese manufacturers under one roof uguo nitakuga atia ene iganda othe aria mari Guangzhou aria mari EU aria mari outside Shanghai Shenzhen cities gorani othe magakorwo mokite kou koguo igakorwo very easy gukagwo meet mundu wa supplier waku woe contact agutware kambuni-ine yake uthie uigirire indo nugure na bei njega ucoke urehe guku bururi-ini riu ni indo taire kwa boy indo ici ri ni indo mihiriga ngurani Kamau bururi uyu witu tondu tutire turakihota kuingira wega manufacturing way onoko ni kuo tukirorete and especially mundu kwenda kwanjiriria guthie line iyo ino ni trifu area njega hariwe mundu renda guthondeka tissue paper machine cia tissue paper igakorwo ku mundu renda kurehe guthondekerwo diapers mundu renda guthondeka thabuni muci gutire muci utethambagwo Kamau ni ukubatara wikuruke kuria na Vimax na ni tuguthagathagira thabari wari na Mr. Washira Waroru nigetha tukuharurukia kuria gwetagwo China consider it done Vimax is waiting for you tunasonga na Vimax riu koguo wakinya kuria China ni ukubatara kuigirira kiganda kia thabuni mikawe no yothe ukamaruta yako mukawa wetagwo whatever the name Kamau International Hotel ukamarutira tuthabuni tou ni tondu marakurehe iganda icio na ciena nginya tu plate twa kwandika ukamarutira mukawa na icio basop ugathondeka oku mathabuni maya mangi ma micine ma gwithamba ni na sector ya kana ina ka portion ga guthondeka mathabuni macio ma supermarket ugi supply matuka-ini ugi supply hold on ciguthondekerwo ku cicoke ciuke guku no ukugura macini urehe guku macini yo ni magukwenderia nginya raw materials cia gucithondeka riu ewira waku ni gupackage ukitwaraga matuka-ini na gwika blending riu maundu magakorwo me mahuthu muno aria marenda horo wa electricals mundu renda ku manufacture tires cia ngari icio nacio ri ona ngeremo ni kurehe nyamu yo ya kuthondeka tires factory ciothe cia guruta cia guthondeka maguru ma ngari igakorwo ku na ndona ni kaundu mundu angeka haria backyard ine nona mucie na hau thutha na hau kitchen ine na hau ni wega muno no iga machine teyo hau wega muno na nginya wenda nginya guthondeka ga toothpick babuzu guku menya kuria ire no marwo gwetha nigetha handu hatugirage China tukambiriria kurehe guku na mundu urenda guthondekerwo blood name ya kindu giake kuri indo utangihota ringi kurehe ta indo ta diaper no uremwo ni kugura machine tondu ni nene riu ndathie ndona murigo wakwa ni uri kuri riu wajira guthimenyane na mwene factory niwe supplier hihi twamenya nari Top Marine Mr. Maina egukira Top Marine hau niho arokira Top Marine Mr. Maina hau niho okagira ni tondu ithu twatwara client citu China tuthiaga tukamonia marima na tondu ithu tweta Vimax tutikuagira andu mirigo na tutire na uigiririki ucio tumetheire kambuni iria ithuthuritio kana ina uigiririki number 1 in Kenya etagwo Top Marine uhoro wa gutwara kuruta indo kuma Kenya mageka clearing on their behalf makoragwo haha etagwo Mombasa Road riu makinyia Mombasa Road we no kugira indo ciaku pa CBM githimi marihagia 58,000 square meter indo iria cikuiganira hau ciothe ukarihira 58 ungigikorwo na nuthu CBM ugakirihira nuthu CBM wakona CBM 10 ukarihira CBM 10 na murigo gaukorwo o uria waumire Top Marine matithogaga riu ri ni twagithie thabari no ya mweri wa 10 ndirabatara kina kitabe udirikania namba cia thimu ni 0725 811 911
iyo niyo namba ya Vmax ni mandike na matutumire nginya WhatsApp ni tukumahurira mangĩigua iri more so much engaged na Kamau nyambe ngucokerie ngatho kana njokerie Inoro ngatho already mweri 10 ni turauma na grupu ya andu 100 tuthiete kuria China riu acio riu nayo no ya Boeing iraihura mweri wa 10 niyo no turaihuria Wambui ugakura JKIA na ndege AG uguo nga iku andu igana ndakwiyuririe yo ndege iku andu 450 acio ni urathonga nao acio ni turathonga nao urathi na ndege njioru yaku riu tatwire atiriri gubatara gwika atia ni nigetha tuthie na Wambui tondu rita rindu kundiga ni rita rindu rabatara undehere passport yaku Kamau kuria gwa Vmax Business Tours ucoke thafari yo yothe guguthondekera kuma visa documentation mikawa tigiti wa ndege guthie na gucoka gugutwara kuria thoko-ini urariha o 385 385,000 yes wariha 385 mweri wa 10 kuma mweri 10 nginya mweri 24 wiki igiri Vmax igakorwo egutwarite igagutwara marima emwe kwa emwe na nigetha andu aria makinyaniirie gikiro ni tondu Kamau tugaga Kenya kwina milioni cigana 2 milioni 50 2 milioni 50 tutarete nginya ciana ithuothe sure andu aya milioni 50 ri ni marabatara mundu ukumagirira indo kuria China na tondu tutingihota guthio the ri we Ngai agukinyaniirie ri na njire andu mambe mehutie guoya Kamau twaugire uturagia ukia mucii kiu nikio kindu kiria ndanona kiana tuma andu aingi moka makanjira Wambui tire mwe ndana kuona Inoro ria keri riu ri akinya China kanjira riu ndagite gukaria mbere niki no ndemeraga God's time is the best mundu ni atige guoya na ndemeraga mundu wothe ungiciria no athie China hie angikahia anjurie ningamucokeria mbeca iria thiete nacio guoya riu ne twaninire Wambui tondu twamenyire guoya ri uturagia thina mucie sasa ni kuamua na kusonga riu ngirici 385 ri he ingi wacoka kunjitia hihi twakinya China wira mundu wirihire mukawa wirihire kia kuria wirihire translator wirihire ni naku atire riu kiria indo icio ikoragwo irugameirie kana 385 ndikoragwo irugamirire raji na sapa ndahuti uguo ni tondu ni wauga gia kuria ithu tumaheaga kindu gitagwo bed on breakfast tumatwaraga kuria magathie magakoma 4-star hotel riu koguo ni tumaheaga breakfast na riu mundu akinya thaa 7 no iguaga na breakfast ni irio cia mithemba yothe ukaria ukanywa kauma honie muthenya mathiaga o maybe mundu athia karume kanyamu akayakunde kindu hwaine no ria tumatwaraga mikawa ya African hotel akaria ngima akaria githeri akaria urio kuigwa na no enda kuhutia mundu ngienda kuigwa ni akuhutia kiura ri ona kuona ndemonagia ni ndingikara thiko igere itarite gakima tiguo ukanjongeria gakima gakiura ungikukite kuhingo acha hiyo tende kiura riu Vmax Business Tours mukoragwo shared house 7th floor office 704 ni marehe passport na turamatwara China thiko 14 tumatware iganda-ini wehutire broker na nigetha meat manufacturer ahote guka kuongerera kiondo kiake gia faida na ithu purely Kamau we promise we deliver. Haya good. Canton Trade Fair iria wanathiere tatucorere mbica cia hanaga atia kwi andu ari nao Canton Trade Fair cia miaka iyo ingi mateithikire tatucorere mbica iyo tondu tutikire twathie undu to uyu Wambui andu ari ingi ndwarite Canton Trade Fair ni mateithikite riu tacio maguraga macini cia guthondeka tissue papers acio maguraga macini cia guthondeka micumari acio maguraga indo mundu wendaga kurehe indo in container tariu aria mari thiini wa industry ya cietagwo cia miako Kamau ni maguthie magore aria mendagia kina doskin mirango mashuma indo icio ciothe maguthie makore manufacturers kuria China na andu acio makaheo bei iri thi muno na in fact undu uria umamakagia Kamau ni gukorwo ati marona bei ni yathie thi makamba kurigwa atiriri andu aya marari uhoro wa makana ni maheni mathie factory ini ngamera uguo niguo kuri ni tondu already ni urihire garama na wakinya Asia Kamau njiraga andu China ti haha ni mathaa 15 ugakinya kuria Asia riu
mundu cio ni akuoyaga no ritu muno na agaguthondekera bei na muchaina mungi meet nake akuheaga bei njega nigetha mu make a long term business. Yes, muthie karugendo nake. Yes, haya he mundu haha arauga atiriri ena murigo wa China arenda uke riu ucio guka na Top Marine Cargo. Yes, nego kuhe namba ciake nigetha mwaranirie. Yes, ni ahore 0725 811 911. Good. Ucio genake aranjira munaenda na yeye. Tago Joshua Mwangi wa Githinji ni wakuma kwa Nyumuranga. Arauga mweri wa 10 ni arathie Canton Trade Fair. Oh yes, karibu sana Mr. Joshua Githinji. Mundu ndagititikaga bagi ya nguo cia guthii gucenjia. Riu ko ndutindaga ukihehenga. Riu thuti ici ri ugaciona kuu na bei karibu na bure. Riu marabatara o manjire rio ambo-ini ndoka. Tumatware kuria ndimatware kuria iganda-ini. Mundu kuigwa ni akwenda guthondekagirwo thuti ta ici akarehe cia mithemba ingi mashati nguo cia rume. And actually andu aria mari industry-ini ya nguo ona one moke the whole of Eastleigh na oenda kurehe nginya nguo high end ta iria ciendagio kuria Taki utazipata. Riu mundu unginjira thuti ino ti ya Taki no akorwo ahitiirie muno no nie kuria ndimigurite thoko itagwo Europe market na ngamigura na bei njega. Riu kama ureke ngwire maundu ni nguo ya CEO. Oh yes, riu ri ona njuire ona kila kindu nginya tha maundu maya mothe nie ndimeragira kila kitu ni moke ndimonie kuria makuruta kuria iganda-ini kila kitu kama na riu ri ndeto ici ndoraga ndimaheaga kama uri no ne ndirakena ni tondu ni maiguite mugambo wa Vimax na andu thutha uyu ri ni mateithikite na andu ngwiciria autogwo uga uthuthuria wiki uria mwikite kama you can get calls on andu aria mutuhete ni marathie na makamwira mathie China uria mateithikite nikio ndakurehera kirima giki amu ne njiguite ngumo na ngona ngoro yaku ni theru na ni njega urenda guturuta okia-ini tuone maundu na njira ingi tutige gutura okia ndandu maini tugarurire marigo-ini ma kaharati imagine tumagare hanini reka tumagare hanini tucoke no mumagarire no ajo igere kama u na kumagara ni kuhiga gugitura haria keno no tathiaga ugaga no nyina orugaga we gukima mukimo reke ngwira reke imoke tuharuruke kuria gwetagwo China aria ya king'ang'i acoke aigirire haria mihuko na arehe maundu mothe indo iria ciothe angihota kuruta Canton Trade Fair. Nie ndiramwira China is amazing kama atire no ndungi na karibu. Oh yes, na bure todo thafari ne ya mweri 10 wa 10 ri yes ukwenda mwiroreri uri urenda muthie nake akorwo murikanitie document ri maundu mukomurikanitie gwikinya mweri cigana. Ndirenda turikanitie actually twina wiki imwe before tuikurukite na group iria irari kuo iria njirika guka haha na ndimacokerie ngatho aria turauma nao mweri 11 ni moke before date 2011 mweri uyu ni mokorwo marehete passport ni maguka kama kuri andu aingi matari na idea niki akuhota kugira kuria China ni makungora kuria office-ini before njikurukite na group weyo enge kuria gwetagwo China ni moke ndimenderie ideas ndimonie niki makurehe marehe passport maigirire 300 ma itefae macoke mundu akuwe kuma 500 iria ngamutwara marima 1 on 1 athia agure indo kama une ndeherwo anake kuria ciari matangihota guthie na ndiramacokeria ngatho aria othe makoretwo mani and trust ile ciana ciao magacirehe tugathie China makagura indo riu kuihoire TikTok na kila kindu ciana icio ikenete maratinda makiendia indo kou kama ukuri na andu angireke ngwete andu aria mari diaspora nina washukuru sana makoretwo makindumira andu makarihira andu ao tugathie magateithika na magakorwo makihota kurehe indo njoke ndimere indo ciao magura aingi ni makona guoya indo citu ni igakinya Top Marine Cargo is waiting for them. Muthuri weho by the way ukiwogo ndaririkana ajiraga niekite karisachi na endaga kimwana kia mwari wa nyina akigire hardware riu ndiakona ni ngumwira no akunengere muthie nake arore indo cia hardware ne nyinge muno tondu nda kuigira mwana ucio Juja Farm hardware nene mwiri oke na ndagetigire Wambuya kamumenyera ta iriga ririko amutware iganda-ini agure indo athogore indo tucitware gwa Top Marine cikinyio guku Kenya maundu macio makorwo me mahuthu faida yao yongekerere nie ndige andu magitheka koguo tigute it can never mundu wothe ugate athiete China ndimeraga nie ni abatie kunyita anjurie we wahenirie niki no caboria nie ndimandagiria naguo ni kumenya nie muturira wakwa wagarurukire o riria ndathire China na njiraga mundu tiga utindo ukiuga back and forth ati ni nguthie ndigũthie twaitua
rekenge kwira kama uyu turo ona kuma hindi ya Johana Mubatithania agiginya nini o maregwatira kia hinya andu ne moke tuthie China kwe hindi ringi ona no ko ni Grace heanetwo ya Ngai VMAX ikorwo hahe matware China no ko kuri undu kuri gituika gutuike atiriri indo itirigiragwo na kuciriguragirwo ki riu wa rwimbo ni akiuga agiginya ni megwatagira kia hinya. Top Marine akoretwo wira-ini uhinda rigana atia? Top Marine akoretwo wira-ini for the last 25 years na ni andu mena uigiririki ona ngiari ogwo andu ari othe mari mitambo-ini na mahuthirite kambuni iyo ni moe niyo iritetwo number 1 hari kurehe indo cia client na ihenya muno. Kama ureke ngwire undu umwe hapenaga no uthie China unengere kambuni mirigo yage gugakinyia na no uthie China unengere kambuni mirigo andu acio makorwo matire na namba ya andu mamufauraga kana maheaga indo murigo uture mainga kaihuria container marondaga container 10 o muthenya iyo niyo yetagwo Top Marine iriaga kuria gwetagwo China na nikio ndimeraga in fact ona nginya client itu no ma confirm ugwo murigo ria wa tungikinya China to muthi customer agure hari thiko icio 14 agure indo thiko cia mbere ithatu atware agekinya China agecoka guku China wiki imwe akoragwo ri na murigo. Haya, good. Riu tatwire atiriri mundu gwitwa Boy wa Mwangi wa VMAX wa Boy Mwangi Bernard wa VMAX Business Tour. Oh yes. 0725 811 911 niyo namba ya thimu 0725 811 911 na mararehe passport twanjiririe documentation immediately tondu already kuria gwetagwo Chinese embassy ni makoretwo na ihinda ria kuraihia ria gweka documentation uthuthuria munene muno ni urekwo na tondu ithu ni tukirani na gutire mundu uri woka gwa VMAX akaga kuhitukirio ni marehe nigetha tuhote gukorwo tumekeire the right documentation na macoke marehe 385 maundu macio mangi mothe mandigire nie wira wakwa ni kumatwara kuria gwetagwo China iganda ni ndirenda kuona wabici ya VMAX ndenda nyone wabici haria ena mugeka tore wa gwa kibicho riu urauga atia mugeka mutune ukinya gwo riu turakiambatire rugongo rwa kibicho tondu ithu turaumite China na we kibicoke tuthie China no ne nyonaga ni investor 01 ni araigua kibicho ni ndagweta uka tuthie kuria gwetagwo China wabici no Siada House 7th floor na Siada House ire Koinange Street 7th floor office 704 kuu ni kuo turi moka ni maguka makore mundu ambaga kuingira kwa VMAX ukamba kuigwa ta waingira China. Aya, good. Wabwita twira tiriri turorete kurekia hende tuonire indo ciumete China igoka guku igathukio kana gwatuika ti njega ni ku guide mundu nigetha akigure kindu gitekucoka kurehe thina gia kinya Kenya. Indo icio cietagwo counterfeit na kama witho ni tugaidaga andu aitu na tukamera ndugathie kuga ugoithirio standard ya kindu njuge andu amwe rimwe ri no ithu twithukagiria tondu no ukore thimu teno uge we urenda quality ri thi kidogo ukauga copy tiga guthie kugura copy ithu ni tumeraga thie ugure kindu kina standard again kwena indo cikoretwo na maritwa ma kambuni and the owners makagiria maritwa macio makorwo mundu akimagurira China tondu ringi ni copy ciekitwo their blood name ciandu ithu ni tumeraga ndukagure kindu giki gura kiratu gitari na ritwa gura nguo etari na ritwa tondu ni gakurehera thina ringi ungiuka ringi uige indo ciaku kana ona ringi kambuni ya Top Marine igikirie no waiga nduka-ini ciuke cigirwo ithu no tukigwe sorry muno riu koguo neto mateithagiriria mundu ndakahae guthie kugura indo cia copy. Aya, good. Mundu no wagutume no gutume kanyamu China aca nie kama uditumagwo tondu wa mbere ni ndarikirie kumenya andu amwe no magutume ena intention arenda gugutwara thero arenda gugutwara theinie by the way ndana corona cira iguru ria mundu agakwira nigeke wakinya guku tisi ndirendaga riu nie njugaga we ukinyanirie ikiro uke uthie China we gurire nie wira waku ni gukuonia tondu turaikara bururi wa andu mena ujanja na ujanja ure no ringi mundu akaigwa nie ndieciragia gwa Top Marine ni ngugura kindu ndeciragia wa ngurira China nguka njoete murigo uga kimwira atiri maundu macio mothe tono wakimwirire riu nie njiraga mundu uka ututhie China
utware gwa kambuni ya Top Marine ukamenya ni ugakria ithuĩ tutitumagwo na andu aria mokaga makoria atiriri ndina 500 na to ndingihota guthie ri disclaimer Vmax tutiguragira andu indo ithuĩ twendaga ugethie ugetwara nigetha ugoka ukagurira acio maetwarire ni tondu tutingikuoya andu tumatware Kamau tucoke tuoye mbeca cia andu angi ningi twamagurire riu mundu toigece ne mekwaria atia na China Chinese thoko-ini kuria twendagi kana tumatwaraga ni makoragwo merutite githungu kinini ni gia kuhoya mai giki kia guda this one guda I want mini price good riu icio ni mahotaga kuiguana na makahota gucokaniria haya Canton Trade Fair ni ya mweri 10 mweri wa 10 mwaka uyu igakorwo city riko irakorwo city ino itagwo Guangzhou City yes ko niguo turathie riu ni moke kiria giothe wiriragiria we urenda mai kurehaga maithikiri we urenda kuassembraga spare kiria itagwo tu motorbikes we urenda kwambiriria kurehe ngari ciretwa kina Jetua cirauma China no thondekerwo modified right hand na wambiriria kuimportaga ona nginya nyumba riu ni irakwo China ukareherwo ri njake ona nduthi electric motorbikes icio spare parts ciothe cia motorbikes spare parts cia ngari aria mari thiini wa spare parts cia cietagwo cia thimu mundu kiria giothe wendaga kurehe kuma China iganda icio ciothe cigakorwo cikurukite China no kamiti na manufacturer one on one na Derito ihura wa muona umwire ni abatie gukinya China Derito kwa jamu akona akoretwo na maundu ne tukwemenya uria Derito ni guthi China nigetha ucoke na report njegega ona kandu kangigiteithia andu akuria kwanyu kieni riu wambo itondu turorete kurikia ri turirikanie namba ya thimu ona ndenda muno mahure na wabici kwanyu na kiria mundu eguka nakio na ni mbeca cigana ta turirikanie kaundu kau marabatara moke Kamau kuria gwitagwo Shianda House 7th floor office 704 ere along Koinange Street namba ito ya thimu ni 0725 811 911 hura na nigetha urehe na aria no mutume nginya passport cianyu hari WhatsApp ya namba iyo mucoke warehe passport ni ukuriha 385 nigetha twanjiririe documentation dukanahingiririo ni ihinda ria guthie kuria gwitagwo Canton Fair koguo marehe 385 thiko thiko 14 kana wiki igiri tugukorwo tukimathagathagira thabari iyo na no nginya China watafika waondoke broker wakina broker na Vmax business tours Vmax business tours ina license ya thirikari ina license ona ingira oguo akumikore mungetheire haria murango-ini marua maigana oguo na nitwikitwo uthuthuria baranginyo na kahetukio ta kambuni iria number 1 gutari even a single complaint ati mundu ni ari ingira oguo Vmax akari ha tafari akaga gutwarwo wambo ndagikeno emwe ugohoro nigetha tuingire tafarira yake murigithiru na Derito na ingira Derito ndamuona ni ingira na thutio ndona ta ya China ni ya China ni ndiramureheire ugohoro nie ngwenda kumacokeria ngatho ahuri biashara othe a Mount Kenya aria othe mukoretwo mwihokete Vmax business tours aria othe magirite indo turathie na mbere na kumwendithĩria ngai njega aria othe muroka na nigetha tuikuruke Canton Trade Fair rehei passport cianyu na nigetha tumutware thiko 14 na nigetha tumuonie iganda kuria mukuruta indo cianyu na nigetha biashara yanyu ithie gikiro kiu kingi ha marito makwa ni CEO Vmax business tours wa Boy wa Mwangi kana wa Bernard na titaguko kumagwo guko gwetagwo kwa Inoro TV asante thenge muno na wagithio ni Martin wa Muranga Shuttle ajirona kenego ciri uhoroci wa guthie kuria bururi-ini wa China ndagika ciakwa ni ciathira niki ndirona nginya andu makijira tuthie na mbere ati ni marenda tarora yaku atiriri ai na yauga ni rachigana ni moke tugithie China gutire no ndungi atire ndungi 0725 811 911 na aria turayikuruka nao mweri 10 rugendo rutitirite na thengio ine kwihoka Vmax business tours uteithio wanyu uri hakuita muromo-ini na karibuni sana twende China na Vmax business tours your trusted traveling company kabisa thenge muno wa Boy wa Mwangi Bernard CEO Vmax business tours reka tukinye hau nigetha Derito wa ihora mena Michael Jaga maigira tafarira yake muri Njoroge wa githijini athiagire thutha wa tafarira ya uteti niye njitagwo Kamau wa Kang'ethe na Kegai mwene hinya wothe kuna ndari thomia toi
Ona riria wina thina muingi Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ni hao. Guda.